Mũrĩtio no wa mũrũ wa maitũ. Jeffrey Wadeto ni mũmbunge wa guthurwo kuria mwena wa Teto andu akundu gwitagwo wa Magana gĩa Kanja Gatito kuguo othe wabete nginya kuria mwena wa Kĩondo gwitagwo Kĩondwe Kĩando na nginya Ihũrũrũ kuria Kĩnunga no gwaku ona Kĩnunga ĩrĩ mũhaka-inĩ no gwakwa pati mwere gwakwa kĩharo kĩrĩ gwakwa gĩcagi kĩrĩ kwa Nyeri town tondu barabara ĩrĩ hau mũhaka ũrĩ hau barabara ĩyo na Ihũrũrũ ni gwaku Ihũrũrũ ni gwitũ gwatũ Teto niyo yabatete na kuria mũtitũ-inĩ boundary ĩrĩa nene mũno ya Teto nĩ ya Badea forest tareke njurie barabara ĩno ya gĩa Kanja rĩ ithũra mĩena ya gĩa Kanja yabatete ukaitoka wa Magana rĩ ukambata Gatumbĩro gathii ũguo rĩ nĩ cokete ningĩ gathiũrũka ningĩ kaimĩra gacoka Ihũrũrũ koguo ihana tarĩ C nĩ circuit ithiaga ũguo ona ngĩrora shape ya Teto noguo ĩkoragwo ihana tondũ Teto yatinirio kuma Nyeri town ũguo Teto ĩrĩ between Nyeri town na gĩthaka kĩa Badea ni strip ni constituency ni handu ndeithagia mbaũ tondu rĩrĩ aiko Gatito ĩgwaku rĩ Gatito ĩrĩ Nyeri town hau actually mihaka mĩingĩ nyingĩrĩro nyingĩ cia Teto rĩ ihĩtũkagĩra Nyeri town actually muona kuma party imwe ya Teto tau ũngĩenda kuma kũndũ gwĩtagwo Mũthinga ũthiĩ Ihũrũrũ no mwaka wambe ũgere Nyeri town tondũ twarĩ party ya Nyeri town rĩu cingĩrĩro nyingĩ andũ mahana ta maracoka Nyeri actually ahũri arĩa aingĩ a biacara a Teto nĩ andũ aku a Nyeri nĩ andũ akuma Teto ũguo tugaga rĩmwe Teto nĩyo bedroom ya Nyeri karibu sana mheshimiwa thank you wahana ta nĩnjũĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria mũno ndĩrĩ twarĩrĩria ũmũthĩrĩa tu focus mũno na gwaku Teto no ndingĩkaga gũkũria kiugo kĩmwe kĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ ithurano cirathirire ciĩrĩga gũthira rĩ no njĩre kuga to just your general observation tondũ ngathĩti gũtwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ Gachagua thiria ĩka mobilization kũrĩa mbere mũgĩcoka mwa hĩndĩ ĩrĩa aramubatara mũrangĩre nginya kurarĩ ati gatheti I'm quoting ati amwe mathire kunyua kwanja gatheti kugete they went to the bars to merry make. Thank you muno mbere njoro ya thank you wa kujita mitambo-inĩ ya Inoro TV na ũnjĩtĩkĩrie o rĩngĩ ngeithie aeroreri aitũ othe arĩa okuria marĩ bũrũri harĩa warũma na makĩria arĩa marĩ kũrĩa gwitũ Teto na no ari horo wa ithurano ici irarĩkire cia by election na nĩ wega njuge niĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Magarini kũnyitĩrĩra candidate mũrata wakwa warĩ kũu wetagwo Stanley Kenga nĩ ndathire kũrĩa gwĩtagwo Marava kũnyitĩrĩra candidate mũrata wakwa wetagwo Seth Panyako na ngĩcoka ngĩthiĩ thukũ mũgwanja thukũ ithathatũ kũrĩa mbere ngĩkampu kũu ũguo na ngĩũrũra itũra rĩu mũno icagi-inĩ ngĩarĩria wananchi na twarĩ timu nene ya andũ arĩa twathĩte kũnyitĩrĩra candidate ũrĩa twendaga na nĩwe candidate wa kĩama kĩa Democratic Party wetagwo Newton Karish na ti ũhoro wa matĩ andũ arĩa marĩ kũu matigwo nĩ mathire mba tondũ ndikĩũĩ ndingĩkĩarĩrĩria o mũndũ no niĩ nĩ njũĩ harĩa twacemanagia kĩroko na nĩ ndonaga timu yakwa yothe ndarũgamĩrĩire wondi yetagwo Nthawa kũu nĩyo niĩ ndekaga maũndũ megiĩ voter mobilization ũhoro wa kũmobilize agents ona ũhoro wa kũrũgamĩrĩra tallying na kĩ na gwakwa kana kũrĩa ni ndarũgamĩrĩire ndigũcia ndonire maũndũ macio itugĩire citũ ciothe twarĩ nacio mawĩra matwa mahete nĩ mageririe na marutire wĩra mũritũ na mbara nene mũno no ngwĩre ta rĩu andũ maigana ona njũĩ magurarire kũu mbere amwe ona thaa ici no ona harĩ tũraĩ na Keira ũrĩ na shoulder dislocation nĩ tondũ makorirwo kũrĩa kwarĩ mbara by the theri mũndũ gwĩtwo Njoroge tondũ nĩ tuonire kaũndũ ta tuona bũrũri-inĩ ũyũ rĩngĩ ũkona anene a thirikari ma minister ma PS magĩũka magatake over polling station maumĩtwo thutha nĩ mĩkora ĩgoka ĩkaingata my agents mikore ĩgoka ĩkaingata kinya ara marũgamĩrĩra gĩthurano gũkanjio mĩaki na maũndũ mangĩ maingĩ tuonire matarĩ mega ũguo niĩ no njuge andũ aitũ mũno nĩ mageririe no njuge gĩthurano gĩkĩ kĩrahotanirwo na intimidation na kĩndũ gĩgwĩtwo mbara na violence nyingĩ mũno na voter bribery na kinya tũkarigwo kana andũ kana mũndũ ũragĩthurirwo kũu hihi no tũmwĩte biũ mũmbunge kana nĩ mũndũ wa gũthurwo kana nĩ mũndũ wa kwamũrwo na mbara harĩ mũndũ raugire ira ũcio nĩ mũndũ wa GMO ndũngĩmwĩta mũndũ wa kienyeji tondũ kienyeji nĩ mũndũ ũrathurwo nĩ andũ properly rĩu nĩ mũndũ hana tarĩ mũkũigĩrwo anyway tondũ nĩ cikĩrĩ nene na nĩ ndaigua nĩ mũgũthi goti-inĩ nĩ njũĩ kũrĩ cira ũrahagĩrwo tondũ to be honest evidence ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ĩrĩ igũrũ mũno tondũ the worst thing Njoroge nĩ gũtonya polling station ũkoerera polling station atĩ mũndũ wa nanja mũndũ wa thirikari nĩwe woka rĩu nĩ aingata andũ
riu no rageria kwira presiding officer ni atia gwika na hau niho gwekirwo staffing ya mathanduku tondu ni tani ndeka atari nya wodi itagwo Nthawa na twatongo akirwa Nthawa muthenya wa muico ni ndari wa bici ni ithu twakagira maundu computer-ini na nake na ire twari nao hau uguo na candidate witu atongoretie wega muno okinya ndagika ya muico kuria guothe kwageire mbara tondu twerirwo kuria andu maingatwo nikuo resort cianjia kuma cionekire ukona kundu kumwe ena margin nene muno uguo hari kamubango kabangirwo gwikwo koro ria wekirwo uguo nikio ndirauga mbere gutigana githurano. Okay, fair enough. Haya reke ruhoro wa gwaku Tetu hindi ongewiriga haha ri no wanjire he maundu werire andu aku Tetu na ni ukoretwo ukimeka ni maundu mariku ungirahira nigetha mwananchi wa Tetu ni kunjira umenye wanjira uria gutari mwendo wa Tetu haha ni agutwira na ni wega Tetu tuthiite wega ngwicira twiriga haha ni ndakwirire projects ira twekaga cia githomo na maundu ma security na maria mangi na ni wega njire aikari atetwa ati December no turathie na mbere na wira in fact tuli na mwako uria munene muno uri wakwo Tetu tuli na project inginegi Njoroge 31 iria cirathie na mbere na project icio no nemo gucitariria ciothe no imwe cia cio cira involve waki wa mathukuru waki wa mawabici ma chivu na ile ingĩ nĩ dormitory cia mathukuru waki wa JSS lab ungirika ndakwirire Tetu niwe tongoretie Kenya hari waki wa irathi na laboratory cia JSS hari thukuru citu 45 ni tũrahota kurikia thukuru 45 ni cia secondary cia primary ndari horo wa JSS iria cietwo junior secondary school hari thukuru citu 45 cia junior secondary school 36 ni tũrahota gucirikiria laboratory na irathi cia grade 7 8 na 9 na icio digaru ni part ya miaka ĩrĩa turaka rita rĩrĩ na nĩ wega njuge Njoroge ati ogwo ndauga December no turaka project 31 thukuru itu itagwo Thage-ini thukuru itu itagwo Gathinga thukuru itu ya kuria Gondo Karigo-ini Kikagwathi Mathakwa-ini Gathuthi Karangia Githakwa Gatumbiro Huho-ini Miagayo-ini Kanjora thukuru cio ciothe ni igũkorwo cigĩkwo full renovation na umenye kũrĩa tureka Njoroge thukuru citu ciakĩtwo tene muno ciakĩtwo miaka ya 60s na 70s uguo ni thukuru irakoretwo cirĩ ngũrũ ikoneka irĩ ndekererie muno turoka tugaciruta mabati macio makuru tukaruta dirisha iria ciarĩ cia mbao na mirango ya mbao tugekira cia cuma na mirango ya cuma tugacihura plaster na thĩinĩ na nanja mabati meru marangi ma kĩrĩu tugaciĩkĩra tairo ũngĩthie thukuru nyingĩ citũ ta rĩu ngĩoka thukuru tugekĩra medical camp ĩno itũ thukuru itũ ĩtagwo Ihũrũrũ tondũ me renovated last year by the ndũngĩtĩkia nĩ thukuru ya mũingĩ no ĩcirie nĩ academy thĩinĩ wa itũra rĩu ũguo nĩ tũkorwo tũgĩthondeka thukuru icio na ingĩ nyingĩ kũrĩa Kĩandũ nĩ tũrakĩra ciana citũ cia Kĩandũ secondary school dormitory kũrĩa Dr. Kamundia Gathuthi Girls nĩ tũrakĩra ciana citũ cia airĩtu kũu dormitory Gĩcĩra nĩ tũrathondeka dining hall kũrĩ kũndũ kũngĩ tũraka modern ablution blocks Gatumbĩro nĩ tũraka wabici njerũ ya assistant chief project ni 31 by the way twina anake hakuhi 300 as we speak mararoka wira project ira tureka Tetu o muthenya as we speak uguo ni tuthiete wega na tukuri na mibango ĩrĩa ngĩtukorwo twina ya thitima last year mwaka wa 2024-2025 ni turekereire andu 1,000 thitima andu ndingĩkũrutĩra list nguonie ni Kamau na Njoroge na Chege mwaka ũyũ turekerera andu angĩ 1,800 1,200 magwĩkĩrĩrwo drop cables 600 marĩ under project itwĩtagwo ya FDB na project ingĩ njĩkĩte cia budget ira hotete gwetha itura rĩtagwo Mĩrico kũndũ gũtaratũraga thitima mĩaka kuma ĩrĩa thĩ yombirwo mwaka ũyũ tũrarĩhire transformer turekerera andu 75 wendi wakwa Njoroge ni ati Tetu na nĩguo ngwenda kwĩrathikĩrĩria aitũ Ngai angĩtũteithia no nyende tũkorwo tũrĩ thitima at least gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ igana tuko tutikairie ta 3% tondu thaa ici turi kindu 80 something uguo no ni tuthiete wega muno maundu megie thitima ciana citu no iraria thukuru rika mubango rada kurira wa tap to it ucio thiete wega muno aciari itu ni akenu barabara maitu turathondeka ona kuri tenda tuikitie hamwe na andu akera barabara andu aitu maranegena ni mukwanjia kuona kiambĩrĩria iki kia mwaka ũngĩ katia igithondekwo no makiria kiria kiande haha ni kawira tukaruta Juma na njĩkĩrĩka kiria kau nĩkĩo kĩrĩa ngwenda gũkũria ũhoro wa medical camp ĩno mwĩnayo mũthenya wa Saturday kũrĩa Ihũrũrũ nĩ tatwĩre ũhoro wa medical camp ĩyo o mwaka harĩ kahinda ka mĩaka ĩrĩ tondũ ĩno nĩ medical camp ya gatatũ nĩ ndagire na mũbango wa kũharagĩrĩria igongona rĩa free medical and legal aid camp twagire tũranage maũndũ ma medical na maũndũ ma cira twarora kũrĩa ground twikora andũ aitu magũmĩirwo nĩ maũndũ merĩ ũhoro wa mĩrimũ
na nĩ magomeirwo still nĩ macira na no wega Njoroge njuge nĩ health nĩ devolved function ũguo haithe turanyita itemi tunyitanĩire na county government itu ya Nyeri ũguo tutiri ati handu turarwa na county turi hamwe ona nĩo matũrũgamagĩrĩra na njokerie thirikari itu ya county government ya Nyeri itongoretio nĩ Mwalimu Mutahi wa Kahiga medical camp ino ĩgaharĩrio kũrĩa gwĩtagwo Ihũrũrũ primary school nĩ Juma mirango ikahingurwo kuma thaa 2 o kinya thinacara cia hwaini na kono hene previous history medical camp ya mbere ni twahotire kuona arwaru 4,000 medical camp ya kerĩ twahotire kuona arwaru 4,500 ino tureharĩria kuona arwaru 6,000 na njokerie session itu ya Royal Media Services tondu nĩo makoretwo mari anyiti itemi aitu a haria mbere makiri horo wa kumemereki horo wa medical camp ino ni matunyitĩrĩire muno na ngwĩcia nĩ wonete advert yao Inoro TV Inoro radio ndikoretwe kiran uguo ni matuteithĩtie gũtwĩtĩra andũ aitũ muno na twĩna mwĩhoko atĩ andũ aitũ ni makaumĩra kwa ũingĩ nona gwakinyira nĩ kaũndũ gakuhutia mũingĩ that's why we are here Royal Media rĩ ha nĩgetha rĩrĩ nona mwananchi kaũndũ karahutia mwananchi kaũrĩ tarua gweta horo wa macira horo wa gima mwĩrĩ no nĩ maũndũ gũkũ twĩkĩrĩire no horo na tucokerie chairman witũ na deputy chairman na CEO witũ wa Royal Media Services tondu ĩrĩa ndothe na makaira matunyitĩrĩre matire ma kũnjĩtĩka mbu ũguo Royal Media nĩ partner mũnene mũno wa tetu ta twĩre gũgathia atĩ mũndũ angĩenda gũka medical campaign rĩ arendwo eke atĩa na atĩa tũrĩ na arigitani 300 wow tũrĩ na dawa na arigitani ndirari horo wa kuma surgeons specialists kinya community ala metagwo community health workers twina kada ciothe uguo andu 300 na mirimu ira twakorwo tukirora ni ira twetaga general consultation ni twakorwo tukirora mirimu ya kanua niyo twetaga dental uguo mundu wina magego maramuria noke ni twakorwo twina andu aria maroraga magego twina dental chairs twina tugakorwo tusetete hakuhĩ ta dental theater yothe ati gutiri operation itangĩkwo hau ya kurutwo magego kana maũndũ ta macio mũrimũ wa mahĩndĩ twina orthopedic surgeon tũrĩ na specialist wa maitho uguo twakorwo kinya tukiheana macicio twina macicio maingi muno mundu tonaga free of charge tugakorwo tukiheana dawa twina dawa cia milioni nyingi muno uguo na dawa icio ciothe ikarutwo hatari marihi turi no horo wa andu guthimwo na twitaga mirimu ira tuthimanaga ta cukari hypertension maundu ta macio uguo ona HIV tugakorwo tugithima andu aitu aya nini voluntary testing and counseling services ningi twina mubango wa airitu aitu tugakorwo tukimahe tauro cio theru uguo maundu macio mothe meho ni kindu holistic nyanya mucibonaga cia timia citagwo pap smear ni tugakorwo tugici conduct ni tuthondekete almost actually ni ta thibitari full igakorwo tukioperate muthenya ucio wa Juma uguo ni tukuria andu aitu it is for free gutire kindu gutire kinya ciringi 50 cia kandi ndukae kwirwo ni mundu ni njiga andu makitio ciringi 50 cia kandi gutire kindu mundu arabatara kuriha na camp ino ni open kuri andu atetu ona mundu ngenda kuma nja ya tetu by the way camp ya mbere na andu maumite Nyandarua camp ya last year ndiraigua andu makijana maumite Mukurũ-ini na kuria kungi na ni wega ndikie kaundu very important mundu wothe ukanyiteka ukonekana ena murimu ukubatara gwikwo follow up ni tunyitane na thibitari itu imwe itagwo Jumuiya Hospital na Talasia ni mahotire ku follow up andu 25 andu acio makiadimitwo amwe mabataraga surgery amwe arĩa mabataraga assistive devices uguo ona mwako ni tunyitanĩire nao na thibitari ingĩ nyingĩ irigicĩirie mathaa matikũnjĩtĩkĩria ndicigwete ciothe uguo to kuona andu ati tukwĩra wĩna mũrimũ tukũingate akwa ni kaũndũ tangĩheo dawa no thiĩ ukanyuĩre mũciĩ ni tugacoka tu follow up na tukuoe ona mũthenya ũcio tunyitanĩire na thibitari ya PGH ya Nyeri na thibitari itagwo Ihũrũrũ Rehabilitation Center nigetha mundu koneka wina thina wa hinahi ukubatara gutangikirwo hau na hau ni tukamenya tukamatwara na ambulance nigetha matangikirwo ni tugiaga na medical camp tukakora andu mena blood pressure cia 230 irabatara emergency ati mundu ucio angitigwo hau uguo ri no akue ndaika 23 uguo ni tugakorwo twina maundu macio ni twihariirie wega kwina mubango mwega andu aitu tumena makeyumiria ningi twina bathi mugwanja cigakorwo cikio andu kuma tetu icagi citu ciothe shopping center citu ciothe hari handu hekiritwo poster ni hagakorwo hena mundu hau uguo 7:30 korwo wi haria shopping center ya kwanyu 7:30 korwo wi shopping center ya kwanyu nigetha uingirio bathi free of charge utwarwo
urigitwo na hwaini ucokio na ngo ni ugubatara urigitani wa na iguru ni ugutwaro thibitari ni ugutwaro thibitari haya riu heci no kiwe ni media partners no media is media partner na muthenya no twakwa na andu aroyo media uguo please Njoroge ukimemerekia muthenya ucio ngahitukira muno koni ria ngorogo ngitukira nyiri ringi ahitukira hau ukimemerekia muthenya ucio maundu ma twitaga ma live ni waikaro gituona gora turathie na mbere ndio tugatindania na andu aroyo media ara mari kuria gwitu nyiri ni magaikara makimumemerekageria uria turathie na mbere thank you muno ni njira mundu uria ndandukirwo ni mundu ajira etagwa atiriri etagwa Cifo wa Nyeki Gatumbiro Primary School na office ya the assistant chief ni turakena ni irakwo thank you iyo ni nyanjiti Gatumbiro Primary School ni wega ngwete tureka full innovation ciana cia Gatumbiro igitoja thukuru yo January ona itikamemenya assistant chief nake aturaka nyumba kahana takamba ukundu kamuikuru ini uguo na andu matirahota kumukorera turamwakira a modern assistant chief's office with a complete with an ablution block macio ni maundu maria tureka ku modernize security na githomo tondu macio ni maundu maria twatigeirwo ithi ma CDF ta national government udero gucokere ngatho ni mundu retwo Cifo wa Nyeki ni murata wakwa bwana wa Nyeki asante sana haya ndacoka nderwo atiriri Njoroge uria mwecimu wa Kinunga Polytechnic na iri muhaka-ini ri murega guteithania na andu anyire town niki Kinunga Polytechnic ndiri gwakwa iri Nyeri town constituency no wega ningi thererie andu aitu village polytechnics ira twacitaga village polytechnic riu citagwo vocational training centers ciothe ni ciatwarirwo harĩ county government uguo mundu ko ena kiuria kigie village polytechnic uria MCA waku kana uria governor ona ndakorie DMM ni MCA wake na arie na governor very good ithuĩ kĩrĩa twatigeirwo nĩ twitaga national polytechnics kana ira twitaga TVET tauni gwakwa ndina TVET yetagwo Tetu Technical haya kiuria kingi worio he thukuru itagwo wa Ndombe special school rero ni urendwo uthio kamera ria tene rana katetigane wa Ndombe itagwo wa Ndombe kana wa Ndombe special school ni party ya thukuru ya tukoragwo tukiramata na iri andakanitha witu wa PCA uguo ona ni ngumirora twiriga kuruta wira hau wa Ndombe the main school no na special school ona ni tukurora so iyo ni comment njega na ngwicia ni ngunuti haya Njoroge tore mweshima atiriri kana mura connect thitima kuri andu a drop peke kana nginya aria marenda post cia thitima onu gitongetetwo twajirie wira wa Njagi haria wi muhuthu twajirie na andu aria mendaga drop ni onda ugacio twajirie na 1,000 last year turajirie gwikira transformer turekira andu acio aitura riu etagwo Merisho hari turaringire etagwo Miko itu ko tugikira na riu hari project ingi tureka iyo ya ruga ya gutambia ikingi uguo andu acio marenda ikingi ni nju kuri matura maingi muno makoretwo makindirira itura etagwo kia Mathambo itura etagwo kia Ngima itura etagwo Gura wa Gacatha itura etagwo Kina kuria Gatumbiro kuri matura ni makoretwo makingaira muno na ndimjire andu aitu aria maratwirorera please nyumiriria itu hanini na record na ingotore ici ciothe ndingienda kumwikirira thitima yo rucio ni wendi wakwa ni mugie thitima no tondu uria wira uhana na ukunderu wa kigina na kigina kiria tunyitaga no kio tugayanagia maundu maya mothe ma basari ma guthondeka irathi uguo ni tukite no ndimwire mwaka uyu utureta 2025 2026 financial year turekirira andu unginogi 1,800 thitima mukanjuria kiuria kingi muno ya muico Njoroge na muheci geithikai era muheci atwikirire tawa haria handu muhaka-ini wa Agothi na Karundu please haya tawa naguo no wega therie matawa mara metagwo mamulika mwizi ona mone devolved function so kindu gitagwo street lighting iyo the ne atwarirwo uguo no ndimori andu acio Karundu ni wega mone MCA wao nigetha amateithiririe horo wa matawa tondu watho ni uthitwo gicenjagia muno tene twekaga mulika mwizi icio ta abunge no watho ni weheririo tukihererio maundu megie street lighting iyo gituika ni ya county government ona tukihererio maundu mangi metagwo ma sport tondu ndungona mubunge nikona riu abunge ni matire kuhurithia mibira tondu kigina kiria twari na kiru ni giacoki no ikire individual no ikire kana privately not na mbeca cia mbeca cia thirikari maundu macio mothe mathite macoketio county government na no wega turie county government ciito mathenya macio mathiite makiheragio thiini wa CDF ona magerie gukira nigetha mateithiririe gutigira ati kwagia matawa mbeu njithi itu ni agia na maundu macio ma sport tondu maundu macio maingi kuma meherio ndoketi-ini ya mubunge ni tuonete mathiite makihotomaga thank you tondu kurika turarikia ri ndio turikania ringi horo wa medical camp ni thaa cigana niri ni kiandu magendwo meke ni muthenya wa Saturday o ringi ni Juma mweri 3 wa December 2025 ono giga ni tiga rucio ni ni venue Ihororo Primary School
no tugatonyera haria kiharo kia ihururu ni mo thukuru na kiharo cinyitanite uguo tukaigirira gate ya kiharo hau ni tugakorwo tugika screening ya mbere nigetha ugacoka ugatonyio riu kuria riu tukorwo tuite thukuru nio thibitari niguo itha mundu kahota kwirehe tukahingura mirango tha 2 no mundu ukenda kuhuthira transport itu athie dukaini ciao andu aingi akwa ni mo itugi ciakwa cia Matũũra no mamahurire thimu athie haria buloti cia kwao themwe eterere bathi hau hari na poster hau uguo iramera haha niho bathi ikerekate iroerwo na ni makatwarwo na macokio dawa ni nyingi andu arigitani ni akoigana na ntukageria gutengeria horo ucio tutikaige andu aitu rekejike atirire mwashimwa kegure kanyaga ka uicire tondu watakwa gukaha muthenya ungi mwaka uyu makiria ha rucini no nyende uicire andu agwaku maburi othe in general Christmas njega na mwaka mweru mwega thengio muno mujitekerie nyendithirie aikari aitu othe atetu Matũũra maitu mothe wodi citu ciothe wa magana Dedan Kimathi na Agothi Christmas njega na mwaka mweru wina irathimo na akenya othe na eroriri aitu othe ainoro na makiria mutimia wakwa wetagwo Rose na maito Jerry na family itu yothe ndamwendithiria Christmas njega ni ju maito by the ni haria maito ari tha ici ni kuona arona ndaikuigwa ndi inoro uguo akoragwo hau uguo ni shabiki waku munene muno asante sana na Mungu awabariki tuonane ni Saturday ni haria muthingati haraihu muno na hau ndirahamenya haria maito anyu akoragwo ndonirio anyway tugona mweshimiwa ogwetwo wa Deto Joyfrey niwe mubunge wa guthurwo kuria mwena wa kuria county ya Nyeri no ni mwena wa Tetu icigo kiria githondekete icigo githondekete county no ya Nyeri ndenda gutiga Kamau na Kamau wa Kangethe macoka makoro na mundu gwitwo Kamau wa Dhahabu Lands Limited nigetha matwirire kuria mundu angiona kindu makiria riri turorete kuhinga mwaka ndugetigwo utari na kindu ni ndarikia ndaimiria mbere yakwa ni tunene muthenya wa rucio hindi ya tafaria ino rucio tidia wega